Murimu wa guteng'era thakame ukoretwo ugicungereria makiria ma ikuũ 100,000 gũkũ bũrũri-inĩ kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Arĩ gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa arĩa makoragwo na mũrimũ ũyũ, na haha ndagĩtarĩ Bernard Muriuki agatutirithia makiria. Ungika survey andu 100 andu agima kindu andu 23 ni meko na blood pressure. Koguo ni prevalence nene kuga ati 23% andu 23 out of 100 mena mũrimũ wa blood pressure. Uhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa guteng'era thakame ni wongererekete na gĩkĩro kĩnene, kuona ona ciana nini na mbeu njithi ni makoretwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩguo. Ciana citu ciina thĩna ũyũ tondu ni ũndũ wa gũkorwo mena ũritũ mũnene, matirarĩ irio iria tũrarikomendi tũrĩ mandagĩtarĩ. Ciana iria ina ũritũ mũrimũ ũyũ twĩtaga obesity ni tuthimĩte mathukuru amwe na tukona onacio ni iranyitwo ni mũrimũ ũyũ. Sharon Joan wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ni ũmwe wa arwaru arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũrimũ ũrĩa akoretwo naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Nilikuwa na feel tu mwili si ya kawaida na mwana kichwa, joto ni jingi, so wakati huo sikuweza kulala. Ndio wazazi wangu wakuja kuniangalia, nikapatiwa painkiller lakini haikutulia, so nikakimbizwa hospitali kuu ya Kenyatta. So hapo ndio nilipimwa blood pressure kwa vipimo vitatu, ndio nikaambiwa niko na hypertension. Thutha wa Sharon kwĩtĩkĩra arĩ na mũrimũ ũyũ, ni akorirwo akiamũkĩra ũrigiti na kũheo dawa iria mũndũ akoragwo akinyua kwa ihinda iraya. Nikekwa kwa madawa immediately, nikekwa under observation, nikapatiwa dawa ambazo zitanituliza, ndipo sasa tena nikakuja nikapimwa tena hiyo blood pressure, bado ikapatikana iko juu. So nikekwa kwa madawa, nikaambiwa ndatumia dawa kwa maisha yangu yote. Guteng'era thakame ni gucungagĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ Muriuki aratarĩria. Mũrimũ ũyũ ta ũngĩaga gũthondekwo wega, andũ ani magiaga mũrimũ wa stroke, niguo twiga mwĩrĩ uikato uguka mwena ũmwe. Mũrimũ wa stroke ni ukaga kaingĩ mũno, ni magiaga mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa twĩtaga heart attack. No hihi mũndũ angĩmenya atĩa ni arwarĩte mũrimũ ũyũ? Ndariri ciaguo nĩ guturwo nĩ mũtwe, kuremwo nĩ kũhihia, oro ũndũ ũmwe na kũnunuha. No ĩndĩ ithimi cia gũteng'era thakame nĩcio cionanagia kana mũndũ nĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ kana ca. Ũngĩkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa 120 na gĩa thĩ kĩa 80 nĩ kuonania ndũrĩ na mũrimũ ũyũ. Ũngĩkorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kuma 120 nginyagia 129 na kĩo gĩa thĩ kĩnyihĩire 80 ũrĩ hau gatagatĩ-inĩ. Guteng'era gwa thakame itĩna rĩa mbere ni kuma 130 nginyagia 139 gĩkĩro kĩa igũrũ, kana 80 nginyagia 89 gĩkĩro gĩa thĩ. Guteng'era thakame itĩna rĩa kerĩ ni makiria ma 140 gĩkĩro kĩa igũrũ, kana makiria ma 90 gĩkĩro gĩa thĩ. Nakĩo gĩkĩro gĩa kwĩhĩrĩrwo ni guteng'era thakame ni makiria ma 180 kana makiria ma 120 gĩkĩro gĩa thĩ. Mĩrĩre mĩega na kũrutithia mwĩrĩ waku wĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩnyihia ũhoteteku wa gũkorwo na mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame, oro ũndũ ũmwe na gũthiaga thibitarĩ kaingĩ nĩguo kũrora gĩthimi gĩaku gĩa thakame. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.